Thutha wa ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ na ĩrĩa yatongoragio nĩ rika rĩa Gen Z gũkorwo cokete na thĩ, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũtonya matũũra-inĩ gũthomithia mũingĩ bata wa ũtongoria mũrũngĩrĩru na mũkinyanĩru. Rungu rwa mũngano wao ũrĩa mananĩtie andũ ethĩ Kenya, aingĩ ao na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mogarũrũku megiĩ ũrĩa bũrũri waterebagwo hĩndĩ ĩyo, marauga matikũhe atongoria kanya ga kwĩriganĩrithia mateta mao. 70% ya population ya Kenya nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrarigwo nĩkĩ mahinda mothe na hĩndĩ ciothe tũtũraga tũheagwo direction ya gũbuata andũ, kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na mweke ihinda rĩrĩ wa kũheana direction ĩrĩa bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩbuata. Kile cha kusikitisha muno nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe kuma last year ũrĩa ũroya kamweke gũikara na anake amorie nĩ ha tũngĩhota gũthinga nĩguo woni wanyu tũhote kũwamũkĩra, mũtũigue, communication barriers ciehere na at least tũhote gũtwara development agenda na mbere. Gũtirĩ ũreka ũguo harĩa mbunge ya Nyĩrĩ. Marũrũ mao magĩakĩrĩrio makĩria nĩ gũcokereria kwa ũteti makĩria wa mĩaka 2.5 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, kũrĩa matanyĩte onao gũkagwa kĩharo gwetha ũtongoria na gũtuĩka ũgarũrũku ũrĩa makoretwo makĩenda kuona. Nĩ kũrĩ tenda cia mbeũ njĩthĩ iria cikoragwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa constitution, na ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩrora gũtirĩ mbeũ njĩthĩ ĩheagwo tenda icio. Koguo nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũrehe maũndũ ta macio, maũndũ megiĩ ũtongoria, tondũ thirikari ĩno ĩkuo ndĩramenta atongoria. Nĩ tũriganĩire biũ twĩ youth, tondũ ona hĩndĩ ĩyo president okire Mount Kenya region gũtirĩ ũndũ tuonire as youths tũkĩ benefit naguo. Na kuona mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025 nĩguo watũmĩte maumũrũrũke, marauga marĩ ritho mũno na ũyũ wa 2025 2026 na ũrĩa mehĩtĩte megũtigĩra nĩ maũthũrima na kinyi hamwe na arunao matũũra-inĩ gũtigĩra gũtirĩ mendekithia megũka kũmahinyĩrĩria ona aciari ao mahĩtũka. Na come April 30th nĩ twetereire budget estimate ciumĩre, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria budget estimate icio, nĩ tũgũcitwara makanitha-inĩ, nĩ tũgũcitwara ikundi-inĩ cia atimia, cia youth. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.